Kuona ikundi nyingĩ cia andũ ethĩ, atumia na arĩa marĩ mawathe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru citihotete gũcokia kana kũrĩha mbeca iria ciakombeirwo gwĩkũria, rĩu cikoretwo citekũheo kĩgĩna gĩkĩ. Tunajaribu kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na Uwezo Fund Board ili waweze kututengenezea sheria ambazo tunaweza tumia, sheria za kiserikali ambazo tunaweza kutumia, ndivyo wale ambao tunawaita defaulters waweze kurudisha hizo pesa. Kũringana na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, he bata wa rũhonge rũrũ kũhũthĩra njĩra itiganĩte cia gũkinyĩra kĩgĩna kĩrĩa rwaheanire ta ngombo, no rũtigatige mĩhang'o ya ũheani wa ngombo ici. Na twagĩrĩirwo nĩ tũthondeke rĩu mĩkakati kana tũthondeke mũtaratara mwega, ona korwo arĩa no tũrageria kũmatengeria macokie mbia iria ciĩho tũhote kũheana, na nĩgetha andũ aya onao makĩone thirikari harĩ ũndũ, especially rĩu hĩndĩ ĩno ya COVID nĩ mũrona ũrĩa kũhana. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kwarĩria andũ ethĩ mwena wa Limuru arĩa mongereirwo namba-inĩ ya arĩa marutaga wĩra mũbango-inĩ wa Kazi Mitaani. Nĩ hagĩrĩire anake hĩndĩ mararuta wĩra wa Kazi Mitaani makorwo magĩthomithio ũhũri wa biacara. Marĩkia gũtũgũta kana kuoya takataka kũrĩa maroya, makona ndagĩka ta 40 magathomithio biacara ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, na mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ kũmaguna cia thirikari ta Uwezo na Youth and Enterprise Development Fund, nayo thirikari yongerere kĩgĩna kwanja ta Youth Enterprise Development Fund, nĩgetha gũgĩkinya Januari mweri 11 hĩndĩ ĩyo second phase ĩrathira, na waya makorwo na maihũrĩtie maratathi magũthiĩ kwanja gwĩka tũbiacara tũnini o metereire kana mũtũrĩre wao nĩ ũgũcoka kawaida. Akiongerera atĩ he bata wa mũbango ũyũ kuongererwo thikũ, Mwathi akiuga thirikari yagĩrĩire kũnyorokia mũbango ũyũ nĩguo namba nene ya arĩa matarĩ na mawĩra magunĩkĩre ho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.